Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we momomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Oguo niguo tumwitaga ati Ngai we momomori wanamomorera ithũngũri na irĩma. Oguo niguo atari. Nĩ ndakugeithia mwiroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩ kũrĩa wathomaga tene, kũrĩ kũrĩa warĩ tene, na kũrĩ kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kũu matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ to Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona to nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo waũrĩ, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ciriera-inĩ, tondũ tũrathomirio ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega
atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake na ciana ciake gwĩka mawaganu. Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩrire atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrute ũkombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania tondũ ithuĩ tũretha Jesũ, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩothingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday ĩyo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesũ Kristo ũgĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio cirĩera-inĩ, tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩothe igũ na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah.
Ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi olĩ mwaki mũmumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamunyita mamuohana mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Twiga wi mutheru wĩyo tũthambagia na ũgatũtheria na thakame ya gatũrũme. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na ũndũ wa hinya wa thakame ĩno ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mehia-inĩ, nĩnjũĩ mehia na waganu nĩkĩ, na nĩngereire waganu-inĩ ngagerera mehia-inĩ. No nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩunaga maathani maku 10, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ thambagia na nĩ theragia. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ hotanaga. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya gatũrũme
nĩ yohoraga, nĩ ihonokanagia, na yatheria gũticokaga kũgĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩ njetereire tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ njetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya gatũrũme, na ũreke tũtorie Saitani na hinya wa thakame ĩno ya gatũrũme. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twĩtĩkĩrie mahoya ma rũcinĩ gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩkuo na gũkorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ thikũ cia kũhurũka nĩ ũtũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondũ wa ũkoroku witũ nĩ twagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria. Nĩ tondũ wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. No tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Saitani. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya gũtherio na thakame ĩno ya gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njuko na rũmena na rũthũũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩgetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae Tatu Mũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩ ona ndimoĩ, ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa marahoya, igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte, ploti ciao, nyũmba ciao, ona indo ciothe cia nyũmba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga Mwathani na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Ngai tũiguĩrĩre tha,
ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma, na tondũ Ngai ũnjĩrĩte ndĩmanyitĩrĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku kĩrĩma-inĩ, Jehova mahotanĩre. Thutha wa kũharũrũka kĩrĩma, mbara iria makoraga thĩ wa kĩrĩma, Ngai marũĩrĩre no matoranĩrie. Reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku tondũ wa hinya na ũtoria waku. Aya Ngai nĩ aku. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ andũ amwe arĩa wendete mũno Mwathani, arĩa ũraramaga mahutio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ona niĩ ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ngai ndetĩkia hinya wa thakame ya gatũrũme ĩrĩa ũratwĩrire nĩwe rĩtoragia Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rũcinĩ rũrũ ndaharagania na ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa mũcukani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa ndamathi ĩno, ndahitha wĩra wa Ngai thakame-inĩ ya gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia, toranĩria mĩĩrĩ ĩno, toranĩria meciria maya, twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo ta irũa, maũndũ mothe nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira. Jehova reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku. Matindanagia na andũ aganu, matindanagia na ageri njerũ, matindanagia na andũ mamathiganaga mũthenya na ũtukũ. Ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo, tũkĩenda gũthinĩkanio tũthire. Jehova, rũagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao, rũagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao, rũagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao. Ngai, ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, marũagĩrĩre. Mahe roho wa ũũgĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha matorie ndamathia, nĩgetha matorie Saitani, nĩgetha matorie mũcukani. Jesu mũthamaki wa thamaki, andũ aya matitindaga itindo njega, nĩ matindaga kũndũ kwĩna guoya, nĩ matindaga kũndũ kũramamakia, nĩ matindaga kũndũ kwĩna andũ mena itua na imakania. Na tondũ wĩtagwo Ngai, marũagĩrĩre, mahotanagĩre. Indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga, wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomo ĩ werũ-inĩ, nĩ ta mĩoyo yao mendagia. No tondũ nĩ maheaga hinya na ũhoti, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ Saitani, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia, ndũkanareke mũcukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. Ndũkanage kũmarathima Mwathani, ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ, ndũkanage Ngai magwĩta gũkorwo wĩho, koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta, koragwo ũkĩmathikĩrĩria Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Mwathani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, na ndehitha guoko-inĩ gwaku. Eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ, eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na arĩa meriragĩria tũkome nĩgetha moe mathenya maitũ, matikũmoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo, nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nĩgetha moe ithenya rĩrĩ. Ngai, nĩ kũrĩ magrabaga rĩera, nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ.
nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro no gũta. Jehova Jire, tũrĩa ũtũũraga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhĩtũkĩrio tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ. Ona twakorwo tũrĩ erĩ kana atatũ, ũcio nĩ kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama manjagithagia thayũ, nĩo mekwaga thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa manjagithagia gĩkeno, nĩo mekwaga gĩkeno. Arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndakũhoya ũtũgitĩre na ũgitĩri waku ũrĩa wa ma wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtũmenyerere nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na roho wothe wa carjacking, tũtigithũkanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithũkanie na maroho mothe ma Saitani, tondũ nĩ tũhũthagĩra thakame ya Gatũrũme na ĩgatũhotanĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuĩka wa gũcemania namo. Ũndũ ũrĩa andũ aya merirĩirie nĩ ũĩ. Ngai ndũkareke merirĩria mao mathate, ndũkareke ũndũ ũrĩa mambĩrĩirie ũthate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge kaigera mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro,
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake, na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngamwenda mũno. Ngahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Ngahoya nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia ndamathia, nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia roho wa nyoka, ĩno ĩtoragia mũcukani, na ĩno ĩtoragia ndamathia, mũcukani, caitani. Thakame ĩno ya Jesũ witũ nĩ ĩtoragia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. No mũthĩ gũkũ gwitũ nĩ mũthenya wa Friday, na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno na agatũmenyerera mũno, na Ngai witũ agatũgitĩra. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa Jesũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesũ Kristo nĩ mũrĩithi mwega. We ũhana atĩa tũtanaingĩra mahoya-inĩ? Ũhana atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũririkane kũmũcokeria ngatho? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũhote kũmwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũmwĩnyihĩrie? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai na ndĩmũcokerie ngatho mũno, no kũnjarahũra tu na kũhe mĩhũmũ ya muoyo, na kũmenyithia na kũhotithia kũingĩra njĩra-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ. Ndongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndongorio nĩ kiugo gĩkĩ, ndutwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩgetha ngonana na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na rũcinĩ rũrũ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, rekei tũhoe nĩ tondũ he harĩa tũrakinyĩtie ibuku rĩa Jeremia, na nĩgetha tũthiĩ na mbere narĩo. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe, na wĩ mũtheru, no tũraga wĩ mũtheru, no gũikara wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũnenehia we mũrĩithi mwega. Jesũ kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya kwamũrwo na thakame theru ya Gatũrũme. Ĩno nĩ kũndigithũkania na gĩkuũ gĩa thĩ gĩtarĩ gĩkinyu. Ĩno nĩ kũndigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe cia ndamathia. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, ona igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria meciria ma andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, arata yaku me moko-inĩ maku. Nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Jesũ kĩgongona kĩa ma ũrwambarara mũno. Jesũ kĩgongona kĩa ma ũrotũgĩra mũno. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Niĩ ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe, na ndahoya kũhithwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Hitha Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti,
ndikonekane moko-inĩ ma thũ na moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame, moko-inĩ ma andũ arĩa monohaga kiugo gĩaku na njĩra ya gũtuĩria maũndũ ma mũndũ, moko-inĩ ma andũ arĩa monohaga kiugo gĩaku na njĩra ya gũtuĩria mũndũ. Ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Arĩa matũtuĩragia mũthenya na ũtukũ tiwe ũkoragwo mahete rũtha, ona tiwe ũkoragwo matũmĩte. Angĩ nĩ gwĩtũma nĩgetha matũtuĩrie tuonekane na tũnyitĩkane. Angĩ nĩ gwĩtũma nĩgetha metũgĩrie na menenehie Ngai kĩgongona kĩa ma. Angĩ matũtuĩragia mũthamaki wa thamaki tiwe ũkoragwo merĩte, no nĩ mendaga gwĩtua agĩrĩru maitho-inĩ ma athi ao. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai, ndũrekaga andũ aku monekane kana manyitĩkane, ndũrekaga andũ aku mataũkĩke nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ti itherũ wĩ Ngai, ti itherũ wĩ Ngai. Ndungata ici ciaku citigũtuĩrĩka kwao mawĩra-inĩ, matigũtaũkĩka me kwao mĩciĩ ona marĩ njĩra-inĩ makiumagara. Mahithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na arĩa mamatuĩragia mũthenya na ũtukũ ndũkareke mataũkwo nĩo. Arĩa magariranaga nao ndũkareke mamanyitũkie na moko mao, moko maiti thakame. Arĩa mamatuĩragia na arĩa mamacaragia no getha meganithie kũrĩ anene ao, mamathitangaga no getha meganithie kũrĩ anene ao. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, hitha andũ aku Mwathani. Mahinda maya maithirĩro, Danieli acaririo nĩ andũ arĩa arĩ hakuhĩ nao, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũtuĩrĩkaga na ũgataũkĩka, we ũtarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũtuĩrĩkaga na ũkoneka. Arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku nĩo matuĩragia ndungata ici ciaku, makĩenda kũmang'aũrania na kũgũithia kĩrĩa kĩ moko-inĩ mao. No nĩ ndahoya ũtũgitĩre moko-inĩ ma thũ citũ, ta ũrĩa kiugo kĩratwĩrire mũthenya wa ira, na noguo kiugo kĩroiga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũtiĩtuĩrĩka na tũtiĩmenyeka nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire moko-inĩ ma thũ citũ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Indo iria ũrathimĩte andũ aya nao nĩ cia kuma moko-inĩ maku kũgerera thigino-inĩ yao, ũkamahotithia makagĩa mũndũ na kanyamũ angĩta gake. Ndagitĩrithia indo ciao na thakame theru ya gatũrũme, ndagitĩrithia thigino yao na thakame theru ya gatũrũme. Ĩno thigino itũ ndĩkũhũthĩka na mĩrimũ ya caitani. Ĩno thigino itũ ndĩkũhũthĩka na gwaka mathibitarĩ marĩ igweta na mathibitarĩ marĩ ngumo, tondũ andũ arĩa thingu nĩo marahũthĩrwo, nĩo maraikĩrio mĩrigo nĩ ndaimono, nĩo marahũrwo na mĩrimũ mĩritũ makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha andũ a ndaimono mathiĩ na mbere na gũtũgĩra, ũthamaki wa nduma ũthiĩ na mbere na gũtũgĩra. Nĩ ruo rũnene na nĩ ũguũrio mũnene, no nĩ ũhotani kuma kũrĩ we, tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona kĩa ma. Indo cia andũ aku ndacihitha na thakame theru ya gatũrũme. Thigino ya andũ aya ndamĩhitha na thakame theru ya gatũrũme. Ngai ndũkareke aya mategerwo mĩtego-inĩ ya mĩrimũ nĩgetha indo ciao cinyitũkio. Ngai ndũkareke aya manyitũkĩrio mĩtego-inĩ ya ndwari cia mĩthemba yothe nĩgetha mambararie ũthamaki wa nduma. Mĩrimũ ingĩ ũranjarĩirie na mũgambo mũnene atĩ ĩrathondekerwo kusimu, no ĩrakorwo ĩ target kũrĩ andũ arĩa athingu mena indo nyingĩ, nĩgetha indo ciao ininwo ithire, makorwo marĩ kaihũri ga kũihũrĩra ũthamaki wa nduma. Nĩ twarega Ngai, nĩ twarega mũrĩithi mwega.
Jesu kigongona kia magitira wira wa moko maitu tondu ugite twagwathikira ndwari na mirimu itigatuma thutha ati ni uri tuhonagia ndwari citu ciothe na mirimu itu yothe wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nindakwambararia muno rucinĩ rũrũ Jesu kigongona kia ma ngikuhoya ugitire kigongona giki na thakame theru ya Gaturume ritwa riri Theophilus Church ndaritheria na ndariamũra na thakame theru ya Gaturume Theophilus Media Limited na mitheria na ndamiamũra na thakame theru ya Gaturume ritwa riri murata wa Ngai niwe ndaritheria na ngariamũra na thakame theru ya Gaturume maundu maria ukunguũrĩria ndĩ kigongona-inĩ gĩkĩ Mwathani reke matuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku reke matuĩke ũteithio kũrĩ andũ aku nacio mbara citũ ciothe nĩ ũhotanĩte Ngai ũũgĩ wothe na ũmenyo nĩ ciaku no taũku wa maũndũ roho wa ngarari ndirĩ naguo ndikararania nawe mũrĩithi mwega nĩngũgwathĩkĩra na nĩngũgũthikĩrĩria mũno nigetha hinya na ũnene waku wonekane na nigetha kanitha waku ũgĩe na kĩene mahinda maya ma ithirĩro ndeithia na ũhotithie na ũhe ũũgĩ Ngai nĩ tondũ wa thĩ ĩno yothe yaraga riũa na ĩkoira mbura Jehova ũhe mũgambo kũiguĩka Saitani akĩendaga na atekwenda nigetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mũthurĩte na ũkamũra tũkũhunjia rĩrĩa kwĩna ruo na rĩrĩa kwĩna gĩkeno tũkũhunjia rĩrĩa kwĩna kĩeha na rĩrĩa kwĩna maithori na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩ Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ndahoya gũtongorio nĩwe ndahoya kũmenyererwo nĩwe ndahoya gũtongorio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ndahoya kũhithwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma ndahoya kũgitĩrwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndukareke nyonekane nĩ maitho ma ngũrũ ndukareke ngũrĩkane nĩ maitho ma ngũrũ ndukareke nyitũkio nĩ moko marĩa maiti thakame marĩa mahũthagĩrwo gũita thakame marĩa moraganaga na marĩa mageranaga ngero we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga na Ngai ũiyũirwo nĩ tha nyingĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wega na ũtugi waku nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamamũra marĩ itugĩ cia mahoya ona arĩa ũthurĩte na ũkamũra marĩ itugĩ cia kũrũgamia wĩra ũyũ Mwathani ndamahitha na ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ ciao cia ikũmi nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na mĩhothi yao ndamaiga moko-inĩ maku Ngai arĩa matarĩagĩra wĩra ũyũ waku ng'ũrũ Jehova marathime no mambararie arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma merekagĩria indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ irĩ icunjĩ cia ikũmi na irĩ mĩhothi ya kwĩyendera marathime Ngai no meke maũndũ mega arĩa marutaga wĩra ũyũ na meciria matheru matarĩ na mũthutũkanio wa iruka nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao ndamahitha harĩwe Mwathani itugĩ ciothe ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa othe mahũthagĩra namba ici Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamahitha harĩwe Ngai arĩa Ngai kĩgongona kĩama matagarũrũkaga na arĩa matenyenyaga Jehova me guoko-inĩ gwaku ndaria kĩrathimo Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngĩtĩkia nĩ ũkũndathimĩra rũciaro rũrũ nĩ ũkũndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩama matacenjagio meciria nĩ ũndũ aya matuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku aya matainagio nĩ thĩ ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe wĩyamũrĩire tũgĩthoma kiugo gĩaku tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na nigetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie arĩa marĩ na ruo marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona arĩa mena andũ a warwaru ndaria kũhona
ndaria thakame theru ya gatũrũme. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we kũrĩa ũceraga ũtigaga weka maũndũ ma kũgegania na ma kũmakania. Ũtigaga wainainia ndamathia na ũkainainia Saitani na ũkainainia mũcukani. Roho wa wara ũkawĩinainia, roho wa wara no hinga ũkawĩinainia. Roho wa nyoka ũkawĩinainia, roho wa ũgona ũragũri ũkawĩinainia. Nĩtũraharũrũkĩtie hinya wothe wa ndamathia thĩ, tukawerekeria kusimu, tukambararia moko maitũ na igũrũ, tukoiga we wĩ mũtheru Ngai, tukoiga we wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngakũhoya mũno na ngagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Magongona mothe mararutwo kũrĩa tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, ndamaharagania na thakame theru ya gatũrũme. Twetigithũkania na magongona maya ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wamo, twetigithũkania namo na thakame theru ya gatũrũme. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrathime no tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Jehova, ndũkareke tũthĩnĩke nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkareke tũnyarirwo nĩ roho wa ndamathia, ndũkareke tũnyarirwo nĩ roho wa Saitani, ndũkareke tũnyarirwo nĩ mũcukani ũrĩa ũtũcukanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, thakame yaku nĩ tũiganĩte. Nĩ tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, korwo wĩ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtũhe kĩrĩa tũbatarĩte, no tũtongoria rĩwe Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo guothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more nawe adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gũcoka watia imata wa manyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka matawane magwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũ
cio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio gwatia imata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio. Thaburi 119 ikuga atiriri gukenari ni aria maturaga na mithire mikinyaniru nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyo wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini Gomongo Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witũ ndakunenehia Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya Ngai witũ nĩ ndakwambararia Ngai witũ nĩ ndakunenehia ũtugi-inĩ waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo thahabu na betha gũtiarĩ hinya wa indo gũtiarĩ no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya mũtũmbi Mathina mazuri mathina yote tũmũgoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mũtũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte ona tungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. No ũngĩkorwo na mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini Gomongo na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ no tũraikara tũkĩririkanagio ũhoro wa mahoya marĩa twĩnamo mũthenya wa mweri 3, na ngetĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie na kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda, na maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku wa Ngai. Jesu Kristo nĩ mũthamaki igũrũ ritũ. Nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, na nĩ njũĩ nĩ woete notebook yaku na nĩ woete karamu gaku, na nĩgetha tũkĩandĩke tũgĩthomaga tũgĩkururagĩra, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩngenetio nĩ Ngai na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ ona mbara ciaritũha, mathĩna maingĩha, maruo maingĩha, ti kũnyihanyiha mekũnyihanyiha, ti kwagĩra gũkwagagĩra, no gũthiĩ gũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha tũtorie. Rĩu training ya andũ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha matorie nĩyo nditũ, na nĩyo twĩ thĩinĩ wayo. Tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩa Ngai, tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩoyo ũrĩ hinya, gĩtũgitĩre, gĩtũrũĩrĩre, gĩtũhotanĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩrĩtoria thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũgitĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku nĩ mũrathime, biacara iria ũrutaga nĩ ndathime, harĩa ũrutaga wĩra ũrĩ wa biacara, ũrĩ wa kwandĩkwo nĩ harathime na wĩ mũrathime. Na we nĩwe mũrathime tondũ mũndũ ũgwĩtwo Laban tiwe warĩ mũrathime nĩ Jakubu. Ũguo we nĩwe Jakubu wa hau ũrĩ, na nĩwe Ngai witũ egũtoranĩria. Ngai arandeithia ũhoro wa andũ kwĩhokeka na ũhoro wa andũ kwaga kũrĩra Ngai ng'ũrũ, ndũkae gũtaranĩrio hamwe na arĩa aregi na oini watho wa Jehova. Ngai aromũteithia mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũhotanĩra raini ciothe, mĩena yothe na yumaga rũhuho. Hatikagĩe handũ tũgũcukĩrwo ũndũ, hatikagĩe handũ tũkuoroterwo ũndũ. Nĩ njũĩ no ũcario na wonekane, tondũ mũndũ wa gũcaria ndangĩkwaga. No kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 12 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia akamuruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe Isiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũkũririkania ũguo nĩguo kiugo kĩroiga atĩ Jakubu nĩ ahonoketio nĩ Ngai, Mũisiraeli nĩ ahonoketio nĩ Ngai, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmũkĩrĩtie hinya. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matiganagĩria andũ rĩrĩa marĩ na ruo, na andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathamaga rĩrĩa andũ magĩa na thĩna kana na thigithigi, na nĩ kũrĩ andũ marũthagĩrĩria handũ kamwena-inĩ. Andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, no othe nĩ mũhano wa Ngai. Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Na ngwatanĩro ĩno nĩ makagia mũno na ĩkangegia mũno, tondũ ngwatanĩro cia makanitha ituĩkĩte itatĩ, no ituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia Roho Mũtheru wa Ngai,
itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngwatanĩro na fellowship iria irathio nĩ mĩringo raundi, na mũkerana mũgoka na 50-50 tondũ nĩtwacokanĩrĩrio nĩ Ngai rĩ, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, na rĩu rĩ tũgũthondeka mĩringo raundi na tũkagũranagĩra ikombe na mũgũthiĩte mahoya. Roho wa biacara ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, roho wa ũhahanyi ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, na roho wa ũtunyani tondũ kũu ciama-inĩ icio kũrĩ mũndũ ũrĩ gũtunya 50 yaku ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu. No Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, rekei twarie ũhoro wa Ngai ũyũ tũtarĩ na ũcuke ngoro kana meciria mathũku, na tũtarĩ na ũndũ tũngĩoroterwo kana ũndũ tũngĩcukĩrwo. No wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũnyitũkio, na hatirĩ ũndũ ta nganja. No wetherwo maũndũ-inĩ ma thĩ ndũkuonekana na ndũkũnyitĩrwo mo. Ona waigĩrĩrwo igenyo ndũkanamake. Ngai witũ nĩ Ngai tondũ we nĩ ũtuiragio nginya nĩ ũcio mwendagia thoko nake. Ũcio mũriganĩtie hau nĩendaga kũmenya we wendagia atĩa, na ũkahota kũgũra nyũmba, ũkahota gwaka, ũkahota gũthomithia ciana, na we ndahotaga. Tondũ we ti mũrathimĩre wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na biacara ĩyo ũigĩte ya nduka nĩ hotaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno, tondũ Ngai ũrĩa twendete arathimagĩra andũ ake muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ, na akamarathimĩra mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ mao. Nawe mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ maku ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, tuĩka wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, tuĩka wa kũruta mĩhothi yaku ya kwĩyendera, no tuĩke wa kũrutaga maciaro ma mbere ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na rĩagĩrĩire rĩakinya. Na maũndũ marĩa mothe wonaga wĩriragĩria mariũkaga moko-inĩ maku kahora kahora kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Niĩ kwĩ maũndũ Ngai ananjĩrĩra ciĩrĩro na ngona nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ manene, no ngĩcoka kũrora kwa ihinda ngakora maũndũ macio nĩ mahingire ona niĩ itekũmenya. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo cioho matekũmenya meciria-inĩ mao, mategwĩtĩkia Ngai nĩ ohoraga na mategwĩtĩkia Ngai nĩ ahotanaga. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mũrutaga wĩra nao, menya nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Andũ acio mũrutaga wĩra nao nĩ arata mũno hakuhĩ na mũrutĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno, no ti othe makwendagĩra maũndũ mega, ti othe magũcukaga wega, ona ti othe makwaragĩrĩra wega. Ũrĩa ũngĩkwarĩrĩra wega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa no ũtatũ mũtheru, tondũ noguo ũngĩgũcirĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru ibuku-inĩ rĩa Jeremia atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, menya we wĩ mũkũre moko-inĩ ma andũ acio mũriganĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku magatuĩrio tũmĩirwo mbeca cigana. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku makona nũ mwandĩkanagĩra message. Nĩ kũrĩ andũ moyaga kompyuta yaku makenda gũtuĩria email nũ gũtũmagĩra. Nĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũgũtuĩria nginya mũhuko waku, magũtuĩrie koragwo na maciringi maigana rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. No Jehova nĩ agũkũrĩte moko-inĩ ma andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia mamenye woya karũni wĩkaga atĩa nako. Na andũ acio nĩ waingĩ. Na andũ acio nĩ makoragwo metereire mũno woya karũni ũmakombere mbeca, na we ũkũrĩha rũni rwaku na interest, no we ndegũkũrĩha ciake na interest. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ mĩtego maitho-inĩ manyu. Na nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie, atũkũre moko-inĩ ma andũ aya ageri ngero, moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai mũno ariũ na arĩ ithe witũ atũkũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya, tondũ nĩ Ngai wakũrire Jakubu, atĩ Ngai nĩ akũrĩte Jakubu
akamuhonokia akamuruta guoko-inĩ kuoria wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Na ira nĩndona nĩndĩroririo kiugo kĩu tũiga nĩkĩo kĩa mũthenya wa ira. Ndinamenya kana DJ nĩaragĩthondekire, ndinabuatĩrĩra, no nĩngũtuĩria ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjũririe nĩaragĩthire ndanakĩaga, ndanamenya kũrĩa kĩrekĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Riboti ĩyo nĩgũka, nĩtũgũka nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũndũ Jehova nĩakũrĩte Jakubu. Menya we nĩwe ũkũrĩtwo. Nĩwona thoko-inĩ ĩyo ũkoragwo, we nĩwe mũkũre. Na ũngĩenda kuoya ũtonga wa thoko ĩyo, wĩhokeke na magongona ma Ngai. Tondũ thoko ĩyo ĩtukanĩte ahoi mĩhianano, thoko ĩyo ĩtukanĩte ahunithia, thoko ĩyo ĩtukanĩte andũ a mĩthemba mĩingĩ. Na nĩndanakwĩra ndũnyũ ĩkoragwo na andũ a mĩthemba ĩtatũ, ngakwĩra ndũnyũ ĩkoragwo na mũgũri, na mwendia, na mũng'eng'ereki. Mũng'eng'ereki nĩ mũndũ wa gũthiũrũrũka agoka agĩtotagia maembe maku, agĩtotagia makorobia maku, agĩthimaga nguo na ethimaga blouse igĩrĩ. Ũkarigwo mũng'eng'ereki nake kahana atĩa, agacoka agakwĩra haya ke tũkenane rũciũ. Na nguo ciaku ciothe na no ũkore nĩaciĩkĩrire gĩko haha, na rĩngĩ nĩ shati cia white, na arenda ũtumũre wĩthime. Andũ acio matikanamũhĩngie tondũ gũtirĩ hĩndĩ magaga rũgendo-inĩ. Mwendia na mũgũri okaga agũrĩte athiĩte, no mũng'eng'ereki oimaga ndũnyũ kona agathiĩ ndũnyũ, na nĩ mũhonoku, okaga na ũira mũnene mũno na agakũraihĩria ũira, na kwanja akorwo ũkĩnyua gacai gaku agaikara thĩ arore kana nĩ ũkũmweteria. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahĩngĩke nĩ mũng'eng'ereki thĩinĩ wa thoko. Ndũkanahĩngĩke nĩ mũng'eng'ereki thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Na nĩo mokaga kũheana mawaitha, nĩo mokaga kũheana ũrĩa ũngĩakire kĩbanda kĩu, na nĩo mokaga kũheana ũrĩa ũngĩhata. Nĩ andũ me maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu acio matikĩagaga na matikanae gũkũhĩnga na matikanae gũkũrigithia nĩ atĩa. Ngai witũ nĩagũteithie, na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ ategũkũhe ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na ndũkũmenya indo ingĩ ona ũkĩamũkĩra. Ona marũni mangĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha, ona ũkĩoya rũngĩ na rũngĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ũrĩkoraga maũndũ maku marathiĩ mahingũkĩte, ũkarigagwo ũũ nĩ atĩa. Na no ũranegena, no rongoria Ngai ũrĩa we, nĩgetha Ngai witũ agũkũre ũguo akũrĩte Jakubu, na Ngai atũrĩa tũkũrĩte ũguo akũrĩte Jakubu. Tũtigage kũina rwĩmbo rwa mathĩna. Nĩ tuoimire rebo-inĩ ya kuga mbeca citũ itinyitaga moko, tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa nĩgetha mbeca inyite moko ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩka. Ira nĩndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra oire rũni na nĩaregete kũrũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, na rĩrĩa etĩkĩrire marũni marĩa mothe anoya, Ngai witũ athiĩte amũhotanĩire na akarora ũguo akona mbeca ciake ti wothe gwĩka maũndũ marĩa areka. No tondũ tiwe nĩ Ngai agagũkũra nginya moko-inĩ ma memenyi, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa ũhunithagia, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa wanangaga mbeca ciaku na ũrĩa wanangaga thigino yaku, ũgakũrwo roho-inĩ wa mĩrimũ, ciana ciaku ikohorwo ikahona. Ũrahũthagĩra ciringi 1,000 o mweri kana o mũthenya, ũgakoraga mbeca ĩyo nĩ yathengio na nĩ yaikio harĩa yagĩrĩire, o kahora ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Menya we nĩ ũkũrĩtwo, menya we nĩ wamũrĩtwo, menya we nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mothe kwa hinya wa Ngai. Na wĩra ũrĩa ũkũruta na ciringi ĩyo yaku, andũ marĩũragia, ũyũ ũrutaga wĩra wa nyũmba kweli? Ũyũ no wĩra wa nasi kweli? Ũyũ no wĩra wa transport kweli? Tondũ Ngai nĩ aingĩrĩire wĩra waku. Kamũcara kau tũheagwo noko kagũrĩte gĩtĩ gĩkĩ ũikaragĩra, kana woyaga karũni ũgathiĩ kũgũra tũtĩ. Mwathani arogocwo. Ciũria nĩ igũkorwo nyingĩ tondũ Ngai nĩ egũkũhe thayũ
wa muhuthirire wa indo ciaku no ni wi thiini wa kigongona kia Ngai na waruta wira uria Ngai athanite thiini wa kigongona urutwo. Bwana asifiwe sana. Ndukoige ni wamukira Janet Bogo. Bwana asifiwe sana. Ndukoige ni wamukira ukirira Ngai ng'uru ndigitigira kuhuthira aya tondu ni wandu akwa. Ndukanoige ni wamukira kirathimo ukimenyaga ngoro thiini ndureka uria kiugo kia Ngai kiroiga. Ndukanoige ni wamukira ukimenyaga meciria maku ni mathugutu. Ndukanoige ni wamukira ukimenyaga we moko maku no makwamukira tu no ndukoragwo na moko ma gutamburukia nigetha utamburukirie wira wa Ngai moko. Ngai uyu ni Ngai na Ngai ndacenjagia ona kana akangaruruka. Wenda gukurwo kana kuhonokio urutwo guoko-ini kwa andu aria matukiritie hinya. Angikorwo ni ukwenda gutigithukanio na biacara cia hoi mihianano, gia na roho wa ugi wa kurutaga indo ciaku kigongona-ini kia Ngai. Onao marutaga indo ciao magongona-ini mao. Onao marutaga indo ciao kuri andu aria mamathaga, kuri athĩnjĩri Ngai a mihianano aria mamathaga. Nawe ukagutarira Ngai waku, ndukae kugutarira Ngai waku. Ndukae kurwo ni hinya kana wage thayo, nigetha utoranirio, nigetha uruwirirwo, nigetha ukurwo, nigetha wamuranio nao, nawe mbeca ciaku ikarutaga wira, utonga waku ukonekana maitho-ini ma Ngai, hinya waku ukonekana, thigino yaku ikonekana, tondu thigino yaku ni ndegete nayo ndikuhurunjwo ni Saitani. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ari na rinde witu. Ukiamukira toguo Janet Bogo aroiga, ukiamukira that prophetic word, ukorwo ukimenya ngoro-ini yaku thiini nduri uhinga, meciria-ini maku nduriagira Jehova ng'uru, ni uhandaga hindi ya kuhanda yakinya, ni urutaga hindi ya kuruta yakinya, na ni wikaga uria Ngai witu athanite gwikagwo. Bwana asifiwe sana. Na wikaga ihinda riria riagiriire, ithaa riria riagiriire. Bwana asifiwe sana. Na mithenya iria yagiriire, na guteithio ndungi. Bwana asifiwe sana. Ndungirathimwo ni neighbor, urathimagwo ni thoguo, na mundu uria wina matu ma kuigua aigue. Ndukoigio kurathimirwo guku ukarutire kuria, uthii urathimirwo kuu, o kuu uraruta uthii urathimirwo kuo. Nikuo kwina ugitiri waku, nikuo kwina hinya waku, na nikuo kwina uhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia tondu Ngai ni njui fiu ni akurite andu ake na akamahonokia akamaruta guoko-ini kwa uria umakiritie hinya. Mwathani arogocwo. Ndirarikiri kumenya na ndiragia notauku muritu muno uhoro-ini wa gukurwo andu aingi ti akure, na tukuritwo kanua na ngoro ni njega, na kanua gakiario kaigua ngoro ni njega, no ciiko cia uhinya iria nacio Ngai witu araruthiriria ugakorwo ciiko-ini ndukuritwo. Andu aingi matikuritwo maruta-ini, andu aingi matikuritwo mbeca-ini. Bwana asifiwe sana. Andu aingi makuritwo ngoro na kanua na maithori. Andu acio ni ariri, andu acio ni ariri muno, andu acio ni ahoi kou mwethuru. No uhoro-ini wa mikire ya maundu andu magakorwo ti akure. Uhoro-ini wa mirutire thiini wa nyumba-ini ya Ngai andu magakorwo ti akure. Uhoro-ini wa muheanire thiini wa nyumba-ini ya Ngai andu magakorwo ti akure. Uguo mbara ĩno no ĩkurituhagire kahora kahora ukarigagwo niki. Ng'ani ararathimirwo ongionaga kwaya gukorwo we ni mukure nginya maruta-ini, we ni mukure nginya uhoro-ini wa uruti wa icunjĩ cia 10 ndaiyaga Ngai.
we nĩ mũkũre nginya mĩhothi-inĩ ya kwĩyendera no cio ndũkĩheagwo limit ũrĩa ũkũruta. We nĩ mũkũre ũhoro-inĩ wa fast food. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũkũre ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. Ũguo rĩrĩa andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya moka igũrũ rĩaku, Ngai witũ nĩ amahotaga na akamatoria. Ngai witũ nĩ akũrũagĩrĩra tondũ ndũrĩ ũhinga wĩnaguo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ rũthũro wĩnaruo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ ũndũ ũtigarĩtie mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kaba ũtherage gũkĩra tharunji, nĩ kaba wagĩrĩre gũkĩra maũndũ mothe, ũkorage we ndũrĩ ũndũ ũtigĩtie, kũrĩa nĩwe kuo kwĩna thirĩ wakuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngwendaga gũkũririkania kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũririkane Jakubu nĩwe mũrathime. We nĩwe mũrathime wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ndũkamakene acio magũthiagĩra, ndũkamakene acio mendaga ũbutwo, nĩ tondũ ciringi yaku nĩ yonekaga ũrĩa ĩreka, tondũ wĩ mũrathimĩre ciringi ĩyo, tondũ wĩ mũrathimĩre wĩra ũcio, tondũ wĩ mũrathimĩre mbeca icio. Ndũcionaga na njĩra ya waganu, ndũcionaga na njĩra ya mahaki, ndũcionaga na njĩra ya kũhenania, ndũcionaga na njĩra njũru, ũcionaga na njĩra ya gũita thigino yaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mbara yoka ya gũkũrwo nĩgetha Jakubu ahotanĩrwo kũrĩ andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya, warorwo ũkonekana ndũrĩ na kaũgũ, ũkonekana ndũrĩ na kawonje, ũkonekana nĩ kũrĩ na maũndũ meho ũhingĩtie mabata mũno, mbara yaku ĩkahũtha. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũkamake nĩ andũ acio makumaga thutha, o acio magũthingataga makano-inĩ maku, nĩguo ibuku rĩa Macakaya rĩroiga atĩ andũ acio magũthingataga, magũthingatĩte magagũthingata o makano-inĩ maku, na magũthingataga biũ, magũtuĩragia biũ. Bwana asifiwe sana. Na makũĩ biũ. Mũndũ ũĩ nginya saizi ya kĩratũ gĩaku, oĩ wĩkĩraga namba cigana. Mũndũ ũĩ nginya waist yaku, mũndũ ũĩ nginya ciande ciaku wĩkagĩra shoulder na kĩ na waist, tondũ mũndũ ũkũĩ na gũthingataga mũthenya na ũtukũ. No aingĩ magũthingataga nĩgetha makũng'aũranie na makũnine, no ndũkamakio nĩ andũ acio, tondũ Jehova andũ aya magũkĩrĩtie wara na magagũkĩria hinya, Ngai nĩ akũhotanĩire igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku gĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ũhotani waku wĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcaria Ngai nyeni na tũtigacimathia na tũtigaciambararia. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai cia mĩhianano itiguaga na itiaragia na itihihagia. Itanjĩra Ngai ĩrakuona hurubarũ, Ngai ya faiba, teo rĩu nĩ Ngai. No kona andũ mamĩgemetie, ona nĩ ĩthondekwo na faiba, maandĩko moigaga ona icũhio na mahiga, ona icũhio na mbaũ, ona yakwo na thahabu, icio ti Ngai. Ona iria mũcuragia ngingo ti Ngai. Ona iria mwĩkĩraga moko ti Ngai. Icio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona mũthuri mũnene akuĩte kĩbaiba,
kia muhianira wa mutumia kana muthuri kana cucu kana guka kana kia muruthi munene. Icio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai niegugukura na hinya wake moko-ini ma andu aya magukiritie hinya. Ngai niekungura nie ndegithiri uyu wa Nding'uri agure moko-ini ma andu aria mangiritie hinya na andu aria mangingiria wara Ngai niekungura nao. Andu aria manduiragia muthenya no tuku Ngai niekungura thiini wa moko-ini mao. Andu aria manjethaga na roho wa mwitio Ngai niekundigithukania nao. Andu aria mendaga ndimainamirire makorwo nio me iguru ndikumainamirira. Nyinamagirira Ngai uria uturaga muoyo, Ngai utari hindi acenjagia na Ngai utari hindi agarurukaga. Na ndionete kindu ndirathie gwetha gwa Kalidei-ini gutiri na indo njega. Bwana asifiwe sana. Kuria gwa Kalidei gutiri na indo njega. Kuria kwa mena Kristo gutiri na indo njega. Kwa Ngai kwina indo njega muno. Tiga guthie kuruta wira wa Saitani wa Ngai wiho. Inu uyu ruta wira wa Ngai tondu wiho. Ruta wira wa uria uri hinya tondu wiho. Tiga guthie gwituma kwa daimono. Tiga guthie gwituma gwa ikeno. Inamirira Ngai uria we, Ngai utari hindi acenjagia ona kana akagaruruka. Bwana asifiwe sana. Ngai utari hindi ukagiriria gite giake gio thingu na gio theru. Ngai uyu ni Ngai. Na andu aya magukiritie hinya Ngai ni akuhete uge wa kuma thiini wao na Ngai agakuhotanira. Amen. Ucio ni undu wa kugocera Ngai muno na ni kiugo kibatie gucinki thiini waku. Ati ni undu Jehova ni akurite Jakubu akamuhonokia akamuruta guoko-ini kwa uria wamukiritie hinya. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga thiini wa Kamũra-ini ga 12 nao magoka mainire kirima-ini gia Sayuni nao othe magunuo ni utugi wa Jehova meonere ngano na ndibei na maguta ona tugondu twa rũũru rwa mbũri ona rwa ng'ombe ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha ori. Bwana asifiwe sana. Kĩeha gĩtigũkũgwata mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo. Mũtikũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũhonokio. Nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũthingu. Nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhotanĩra andũ arĩa marĩ akĩo. Nĩ gĩkũhotanĩra Mũisiraeli kũna. Nĩ gĩkũhotanĩra mũndũ wa Ngai kũna. Na nĩ mũkwĩonera ngano na ndibei rĩrĩa andũ arĩa angĩ mahũtie. Ngai ũrorekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. We ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia Akalidei. Ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia amena Kristo. Tarĩu niĩ ndĩaga indo cianyu na inyuĩ mũrĩ andũ amũre a Ngai. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie ciringi yake thimũ-inĩ ĩno. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie mbeca ciake account namba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mbeca cianyu itingĩtũma ngũre gĩthithi. Nĩ gũtũma riri wa Ngai ũingĩhe. Tondũ nĩ ũhoeire wĩra ũcio, nĩ ũhoeire mbeca icio, na ũraciruta na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Ndekĩra gacati ta gaka, tau gacati gaka kena mĩaka 10. Ũkona gata ge kerũ na nĩ ũira wa ma.
Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai uria utunyitithanitie nie na inyuĩ nĩ nithĩirie rũĩ rwa kĩrathimo igũrũ rĩa moko manyu, ũguo na indo cianyu nĩ ndathime, na mũtirutaga nĩgetha mũringĩrwo ciama, tondũ andũ aingĩ arĩa moraga makaga kũruta indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ nĩ tondũ gũtirĩ ciama. No ti ciama gũtarĩ, ciamũkagĩrwo na njĩra ya gwathĩkĩra Ngai, tondũ ciama inyuĩ mũĩ nĩ kũgwa. Andũ aingĩ moĩ nĩ kũgwa, ciama atĩ nĩ kũgwa rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciama na morirũ ciamũkagĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno nĩ andũ aya Ngai, na no makũrutĩre ũira. Bwana asifiwe sana. Jehova egũtũma mũthiĩ na mbere na kwĩyonera ngano gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ marakaya. Jehova egũtũma rũĩ rwa irathimo runĩre kwanyu gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ mena nyota na maroiga kwĩna riũa na kwĩna thĩna. Jehova egũtũma, Bwana asifiwe sana, egũtũma kĩeha gĩthenge thĩinĩ wanyu, tondũ niwe mwene mbũri, niwe mwene ng'ombe, niwe mwene thahabu. Atũme maũndũ mega makinyanĩre thĩinĩ wanyu. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ marakaya nĩ ng'aragu, inyuĩ mũranyua iria. Na kũu nĩkuo tũgũkũrĩkana andũ a Ngai ũrĩa we na andũ a thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Nao magoka mainire kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova. Aya magakorwo moimĩranĩtie ngoro na Jehova. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũmũigana. Thayũ wa Ngai nĩ ũkũmũigana, ariũ na ithe witũ. Nĩ mũkwĩyonera ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe. Ũguo tonga nĩ ũgũkorwo moko-inĩ ma Mũisiraeli mahinda maya mena ruo. Na ũhoro nĩ tũkũthoma tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea na ũhoro wa ibuku rĩa Isaia, na no tũkũingĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ibuku-inĩ rĩa Danieli hanini. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigwo kĩũrwo nĩ hinya, thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ Akalidei. Mbeca ciaku itikwanangwo nĩ Ahumenayo. Thigino yaku ndĩkwanangwo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kwĩ hĩndĩ ndaririe kiuga Saitani ena triki nyingĩ mũno arahũthĩra. Ataimaga waheo mũcara, your sister akarwara, na ũkambĩrĩria kũrĩra, ũkahũrĩrwo thimũ wĩ kũrĩ ũrĩ, kana your brother kana your mom, tondũ Saitani nĩ arethera thigino yaku njĩra. Na rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, marugame mwanya-inĩ tũthinge mĩanya ĩyo yothe, ng'ombe cianyu itihurunjũka, njaũ cianyu itihurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ithe nduonaga na tarĩu ũgĩtua kũihũria karũni, ũihũragia karũni, o rĩrĩ koima tũmirioni twĩrĩ, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ your cousin mũterĩgaine. Niĩ ma ndaire ngĩrota na ndarora ndona nowe ũkũndeithia. Niĩ ngwendaga 200,000 ambaga gũgwĩtia taithi ya mbeca icio, tondũ ĩkoragwo arĩ setup ya daimono. Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo arĩ setup ya Saitani. Okorwo woya 200,000 na nĩ ciaingĩra akaunti-inĩ, your brother ũrĩa mũnyinyi, mũtumia ake akarwara na marendwo 20 thibitarĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani nĩ mũture, nĩ ũrĩa ũkabĩire thigino ĩno yaku. Na kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩa andũ agima.
korwo ni hindi turambiriria tutingithoma ndingimuthomithia maundu maya ugukihingika ni ukuhingika uga kayo atenda atuteithia andu aitu. Bwana asifiwe sana. Ni maandiko guteithia your brother na ni maandiko guteithia your sister. Thiini wa ibuku ria Timotheo na no ndimuthomeire maandiko macio. Andu aya magukiritie hinya, mbutu ino ya mucukanie gukiritie hinya, Ngai ni egukuhonokia thiini wayo. Ngai ni egukuhotanira thiini wayo. Hallelujah. Ngai ni egutuma wiyonere ngano, Ngai ni egutuma wiyonere ndibei, Ngai ni egutuma wiyonere maguta na tugondu, na tareke ngutaririe uhoro wa ndibei hanini tondu andu matauraga maandiko uria gutari. Roho wa Ngai ni andirikania undu ucio na ndanero ndimutaririe undu uyu ugoka ugathii. Ungikaigua handu uthikiririe muno, ungikaigua handu hagwetwo uhoro wa ndibei, kindu kia mbere ni uhotani na kwehererio thoni. Thiini wa thĩ ya kiroho, ndibei irugamagirira uhotani, irugamagirira uhotani, uhonokio na kwehererio thoni. Tondu Jesu eheririe thoni Kana ya Galili kuringana na mutugo wa Isiraeli mahinda macio. Uguo Timothi mwanjie kuruga mirati na mukiuga murerirwo munyue. Eminaga uhonokio. Bwana asifiwe sana. Eminaga uhotani na kwehererio thoni maundu-ini, ukehererio thoni, ukaheo ndibei iria njega, tondu iria yuma njuru ni irutirwo na uhoro ucio wathira. Ngai witu ni mwihokeku. Kiugo giki ndigitauraga uguo nie, na Ngai akindeithia mere uria ugitauraga. Bwana asifiwe sana. Kana ni wanyita. Na maguta na tugondu twa ruru rwa mburi ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mugunda unitheirio mai, ngoro yaku ikorwo itheru. Mugunda unitheirio mai ukoragwo wi mururu wega, ukoragwo na nyeki thaka, ukoragwo na matunda mathaka, tondu mugunda unitheirio mai. Ngai witu aroinitheria ngoro yaku mai. Ngoro ino ethere rui ruthaka. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai wonekane. Hinya wa Ngai wonekane. Utorania wa Ngai wonekane. Nitondekirwo hau ni Janet Bogo, Victory, Deliverance and No Sin. Adika ni mwanyita uhoro ucio kana waingirira gutuguko imira ni nyendaga maundu mamwe mukanyita na mukarumia, tondu nimo murikagio namo kigerano-ini, ukerwo nyua kanini. Ona Jesu ni amithondekire kuria Kana ya Galili, ukamenya ni uhotani wonekanire, ni thoni cieheririo kihiko-ini kia mwanake na muiritu. Bwana asifiwe sana, tondu Jesu ni uhonokio. Na ya Jesu ndiatukanĩtie indo igĩrĩ nĩ maĩ matheri, na manyuire makenda kũigua ũrĩa mendaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũkagiĩrwo nĩ andũ. Nyua kanini we Janet Bogo, nyua kanini. Ĩno kanitha yanyu nĩ ya mũikarĩire. Ona Jesu ũcio wanyu nĩ athondekire matikũranaga. Kihiko kiu tondu Jesu ni akinyire kuo, ni deliverance ekire muhiki na muhikania, na agika mutabania wa iruga, na agikea aciari na ndo muthemba wothe, na akieheria thoni cia nyina tondu nyina ni aritie. Agathia kamera uria kumwira mwike guo, agacoka agathihe Jesu. Maria mwaria mutumia tawe ndugecirie ati special. Iyo niyo njira iria Ngai agereire ari o mutumia wa kawaida.
ona tucuku twa riko-inĩ arĩ ona tuo nginya na mũhiki-inĩ githĩ ndĩrona. Bwana asifiwe sana. Agathia kamera ũyũ nĩ mũriũ wakwa ekaga maũndũ manene mũno. Ithuĩ tũtinoka na iheo tũtinakua, no maũndũ marĩa gwĩka ũhiki-inĩ ũyũ mũtikamake. Agĩthikĩrĩria kĩigua ndibei ona nĩ thiru. Agĩthiĩ kũu akĩmera ũrĩa ekũmwĩra mwĩke guo. Tarora mũtumia ũcio kĩrĩa mũtumia wa kawaida. Watũciarĩire mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra ĩrĩa Ngai onire nĩ yagĩrĩire. Agĩcoka agĩthiĩ harĩ mũriũ. Kahurũkĩte atĩa? No wetereire mũcere. Bwana asifiwe sana. Ona na gũkũ kĩanda gĩkĩ rĩ, andũ aya gũkũ na reke tũkire. Tũiguire ndaigua matirĩ na ndibei aiguĩrĩire kũ. Ithuĩ na tũcuku tũu twa atumia twa kũmenya wega na ũru. Twa kũmenya irio iria ihũrĩte, iria ng'andu, iria njũru. Arĩ na tuo. No tũriboti tu agĩkinyĩria Mwathani. Akĩmwĩra andũ arĩa rĩ, matirĩ na ndibei. Jesũ akĩmũria ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ na wewe mũtumia ũyũ. Nginya akĩmwĩta mũtumia. Tondũ nĩamenyaga already nĩ aheanĩte, ũguo ndangĩaconorire nderĩa ya mũkuire. Ũguo ndibei ya Jesũ ĩrũgamagĩra kwaga gũconora. Bwana asifiwe sana. Kwaga gũconora. Kĩgongona kĩrĩa gĩa gũkua mĩeri 9 tondũ akuirwo nĩ kĩgongona kĩa mũtumia ũtethahĩtie. Kĩmenya ndingĩgũconora mama. No nĩ ngũkũra andũ aya kĩoho-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo mũgũnda unithĩirio maĩ. Reke ngoro yaku yunithĩrio maĩ matheru. Ũkarirũkaga na ũkagĩa na riri wa Ngai. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ no gũkenga ũrakenga. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ no gũkenga ũrakenga. Tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ no gũkenga ũrakenga. Tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkagwatwo nĩ kĩeha ore nĩguo kiugo kĩroiga. Na maitho makwa mena thĩna andũ a Ngai. Nĩ ndĩramuona wega. Bwana asifiwe sana. Mena kamwethwa gatarĩ kega. Haya, maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, na o anake na athuri makenanĩre hamwe. Nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Ĩyo nĩ raini njega mũno. Atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakenaga marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake na athuri ugai amen. Bwana asifiwe sana. Makenanĩre hamwe. Ngai witũ nĩ mwega. Makenanĩre hamwe. DJ nĩ athengagia narua mũno maandĩko macio. Makenanĩre hamwe nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha. Nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndume makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Kĩu nĩ kiugo gĩtaũrĩte wega mũno, tondũ wa kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ wa kũhatanĩrwo mbara, Ngai nĩ egũtũma ũthirwo nĩ kĩeha. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 14. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. This is our portion. Ngai akenie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai, ahũnie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai njage mũkoroko wa mbeca. Mwathani arogocwo mũno. Ahũnie na bũthi ũrĩa wagĩrĩire.
Andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ici nĩ ciĩrĩro Ngai atwĩrĩire thutha wa kũhotanĩrwo kũrĩ arĩa matũhinyagĩrĩria na arĩa matũkĩrĩtie hinya. Na we tondũ nĩ ndagũtuire na nĩ ndakwamũrire ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndakwamũkĩrire na ngĩgũtua mũrĩithi na ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno, wamũkĩre kiugo gĩkĩ. Na wakĩamũkĩra ũtarĩ na ũhinga ngoro, nĩ ũgũthiĩ rebo ĩkũraihu mũno. Atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Amen. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ithuothe tũrĩ andũ a Ngai, rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma Ngai. Rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma ũtugi wa Ngai. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ we wĩ rebo-inĩ ya ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Ngai ũyũ arokũhũnia, na kũhũna nĩ kuga atĩ kũhũna rĩ nĩ kũrĩ kĩnyiria. Ũngĩhũna maũndũ marĩa marĩ thĩ, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa waganu, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa mehia. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩhũna ndũngĩkorokera mbeca, ndũngĩkorokera ũtonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũngĩtiga gũthathaiya Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa mega ma Ngai makũigane. Maũndũ marĩa mega ma ũtugi wa Ngai makũigane we mũthuri ũyũ, makũigane we mũtumia ũyũ, makũigane we mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Maũndũ marĩa mega ma Ngai manjigane. Ũtonga wa Ngai ũnjigane niĩ. Niĩ ndiugaga ndikwenda ũtonga mũnene atĩ wa kũngia, ndũngĩngia wĩ wa Ngai ũtonga. Ũtonga ũrĩa ũgiragia andũ makome nĩ wa kũiya. Niĩ ngomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra, na Ngai ona wahe ũtonga no ngũkena. Ndĩkomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra tondũ nĩ waku. Ũtonga wa Ngai niĩ nĩguo ndĩrirĩirie. Ona we ũrĩ wamũkĩra ũtonga wa Ngai, ũtekuongerera kĩeha kana maithori. Ũtonga ũtegũtũma ũkorwo na bodyguard 30. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhũnia wage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Afilisti. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ngai witũ atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Ngai wakwa ũhũnie njage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ndigakorokere irio cia ahoi mĩhianano. Ngai wakwa ũhũnie ndigakorokere irio cia Afilisti. Mwathani aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ wahũnie nahe bũthi ndikae kwĩrirĩria thahabu na fedha cia Afilisti na cia andũ arĩa ageri ngero, cia andũ arĩa etĩi, andũ arĩa mangĩenda ndĩmathĩĩre ngano ngĩnyũrũragia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũndũ ũcio ndũkanatũkore na ndũkanatũkinyĩrĩre. Ngai atũhũnie na bũthi wake na tũiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega.
tuiganwo ni utugi wa Ngai uria mwega maundu maria mega ma Ngai maruoka moko-ini maitu maundu maria mega ma Ngai maruoka moko-ini maitu Mwathani arogocwo na kiugo ta giki nikio mundu ahandagira seed ke guheaga ethiri kiugo ta giki nikio mundu ahandagira seed nigetha uru uyu wa Afilisti ugikinyirira thi we ugakorwo ni wahandirio na ni kugetha uragetha ni wagitirithirie mugambo uyu kigongona-ini kia Ngai ona ni kugetha uragetha Mwathani arotuiguirira tha ona cio ngoro cia athinjiri Ngai ni ngacihonia Ngai urotuika wa kuhonia ndi muthinjiri Ngai waku no reke hande mbeũ igukugocithia muthenya wa umuthi Bwana asifiwe sana ati ni ngacihonia na buthi nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega uguo niguo Jehova ekuga uguo niguo Jehova aroiga noguo niguo Jehova araria uyu ni mugambo thie kuhitha ndundu muno na mwari wa ithe witu wa kuhandira seed uyu niguo mugambo ucio ni ndawigua Mwathani no ni ndawirigira na thakame theru ya gaturume na ni ndawuhandira mbegu irie kumera ni ihinda riri riathiriirio ria kinya ni gwamukira undu uyu ni gwamukira utugi uyu ni gwamukira hinya uyu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni mwihokeku muno ati ona cio ngoro cia thinjiri Ngai ni ngacihonia na buthi nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega uguo niguo Jehova ekuga uguo niguo Jehova ekwaria uguo niguo Jehova aratamuka mugambo wake rucini ruru ndagika-ini na ithaa riri korwo waigua mugambo wa Ngai no utaukwo no tige gutua miario yothe no miario ya kawaida taukagwo ni hinya no tugi wa Ngai riria urathamaka taukagwo ni anointing ya Ngai urie hana na urie tari nigetha ugatwarana nayo Ngai witu ni mwihokeku muno ati ona cio ngoro cia athinjiri Ngai ni ngacihonia Ngai ni no nyende uhonie ngoro ino yakwa unjehererie mukoroko wa thi no nyende ngoro ino yakwa umihonie muriithi mwega unjehererie mukoroko wa thahabu na fedha unjehererie mukoroko wa mawaganu Ngai uthambie na utherie na unjohere mawihia na mawaganu makwa na wohere athuri aya na atumia na anake na airitu mawihia na mawaganu mao nigetha mahonie na buthi na nigetha nao maiganwo ni maundu ma Ngai maria mega muroiganwo ni maundu ma Ngai maria mega tondu thino iyurite nduma na iyurite maundu moru wikurane moko-ini ma Afilisti na njira ya kuhanda mbeu ya Ngai na njira ya kuhandira mugambo uyu mbeu iri mbere utegutaukwo na utekumenya Bwana asifiwe sana tondu wi lefo-ini ino ya andu a Ngai andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega maundu ma Ngai maria mega ni mariku no nginya mathingate matigugukora witoro no nginya mahandire mbegu no nginya mariririe no nginya ukorwo wihokete Ngai nigetha maundu macio magukorerere no cio ni uge wa Ngai muno na mwari wa ithe witu korwo ni niwe ingihanda mbegu na njuge amen tondu maundu maria mega ma Jehova nimo marabatarania thi no matironeka mekuonekana kuri andu aria mekwirutira wira-ini wa Ngai mekuonekana kuri andu aria mekwihanda kiugo-ini kia Ngai maundu maria mega guthingithio ona twathingithio ndungata na ngombo cia wira wa Ngai maundu maria mega me moko-ini maitu buthi wi moko-ini maitu Ngai witu ni mwihokeku buthi wi moko-ini maitu ngoro-ini citu ciana citu cia iritu ni igukena ciana citu cianake ni ikunyitana na athuri
nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Ũguo na anake aciaku acio morĩte nĩ megũcoka mũciĩ. Airĩtu aciaku, Bwana asifiwe sana, nĩ megũkenia Ngai tondũ metirwo ikeno nĩgetha makenagie Ngai. Nĩ ihinda rĩa kiugo kĩhinge na nĩ mũkwĩonera ariũ na aithe witũ atĩ o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo nĩguo Mũisiraeli aracokanĩrĩrio nĩ Ngai. Ũguo nĩguo andũ a Ngai maracokanĩrĩrio, no andũ akwa matirataũkwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, na maigua makambĩrĩrio kuona maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. Waigua ũhoro wa kũhanda mbegũ wonaga maũndũ mangĩ, waigua ũhoro wa maruta wonaga maũndũ mangĩ, no nĩ ũgitĩri wa kiugo kĩa Ngai. Ariũ na aithe witũ, atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, airĩtu nĩ magakena, nĩ magatuĩka gĩkeno makenagie Ngai. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ariũ na aithe witũ, tondũ mĩaka ĩrorete gũthira ĩrĩa Saitani ararekereirio ihinda inyinyi, twĩ nuthu-inĩ ya ihinda. Mwathani arogocwo. Ũguo gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩkũgacĩra gwaku. Maithori maya wanaita ma airĩtu aku, Ngai nĩ amagarũrĩte magatuĩka gĩkeno. Kũhurunjũka gũkũ anake aku manahurunjũka matiraiguanaga na ithe, Ngai nĩ agarũrĩte ũndũ ũcio, nĩ mekũnyitana. Tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ icokanĩrĩrie tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo. Mwathani arogocwo mũno. Wa gũtaũkwo nĩ egũtaũkwo, wa kũigua nĩ ekũigua, wa gwathĩka nĩ egwathĩka, wa gũkararia kararia. No mũgambo nĩ woima na nĩ warekererio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao anake na athuri makenanĩre hamwe. Angĩkorwo ndanaita maithori nĩ anake akwa, Ngai nĩ ekũmarehe. Tũkenanĩre hamwe tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani, tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ gũcokanĩrĩria tũcui twayo nguruwe-inĩ ya mathagu mayo. Tũtugĩtie ihinda rĩmwe na nuthu ya ihinda, na kwĩ hĩndĩ reke ngwĩre ndĩranegociataga na Ngai ũhoro wa nuthu ya ihinda na ihinda. Na revelation ĩrĩa Ngai ahete ndamĩrekereria thĩ ĩno ya Ngai, thĩ ĩno nĩ kũinaina kũinaina. Mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ ĩno na ũkaigua wega mũno atieterera, nĩ niĩ ndĩ nawe, nĩ ngũkwĩra harĩa ũkwarĩria, thĩ ĩno yothe nĩ kũinaina kũinaina. Ngũmũtarĩra mahinda mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũigua igue, wa gũkararia kararie. Niĩ ndĩ haha gũcokanĩrĩria airĩtu aya nĩgetha makenanĩre hamwe na rwĩmbo rwao rũgacĩre. Ndĩ haha gũcokanĩrĩria na kĩaitũ nĩgetha manyitane na athuri, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane. Ndĩ haha gũcokanĩrĩria athuri aya Ngai na atumia aya Ngai, nĩgetha megwatĩre maũndũ marĩa marĩ ma kĩrathimo ma Jehova, nĩgetha megwatĩre ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ariũ na aithe witũ, Ngai atwaranaga na mahinda na mathaa, nokaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na gũtirĩ ihinda rĩa Ngai rĩgũkĩria ona second ĩmwe. Na ti andũ aingĩ a Ngai marakũrana mahinda na mathaa, tondũ ona mĩthenya ona mathaa ona nuthu ya ihinda ti aingĩ marataũkwo nĩ gũtara na kũmenya. Andũ no kanitha marahingũra magathiĩ, no nuthu ya ihinda, mahinda matatũ, ihinda rĩmwe, andũ matirakũrana. Na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo na nĩ twanyitanĩra. Twakinyia kamũra-inĩ ka 15 haha 16 ka 15 ka 14 rũciũ nĩ Saturday.
nĩ tũkuongerera mathaa nĩ tondũ mahinda nĩ marathiĩ magakundera na nĩ ndĩrĩingĩraga ona mũterĩgĩrĩire tondũ ndũmĩrĩri iria ciĩho cia Mwathani nĩ ikũbatara ikinyio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na ndikoragwo na ndũmĩrĩri cia mũthamaki fulani, ngoragwo na ndũmĩrĩri cia thĩ yothe. Amen. Nditumagwo kũrĩ magavana, Ngai nĩ andutĩte telefoni ĩyo, nditumagwo kũrĩ maseneta, ndumagwo kũrĩ andũ arĩa marĩ waganu-inĩ thĩ ĩno ya Ngai, ndĩmere matigane na mehia na mawaganu, merirĩre wega wa Ngai, merirĩre ũtugi wa Ngai na maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Nĩ ndĩronire andũ nĩ marahonoka mũno na ndĩraigua ruo rwa ngoro thĩinĩ tondũ maracoka kũhũra thimũ thutha. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya ũhonokie, ũndigithũkanie na mehia na mawaganu makwa. Ndatua matua mega na marumu makumbũra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njuge nĩ Mwathani, nĩgetha nake akanyumbũra ihinda rĩa ithirĩro rĩakinya na akanyumbũra kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatua matua ma kũmumbũra gũkũ thĩ, ndatua matua ma kuga Jesu nĩ Mwathani na kũmũhunjia. Njehereria mawĩhia na mawaganu makwa nĩgetha ngũtungate Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku, aya mahonoka na moimbũra moiga Jesu nĩ Mwathani. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe wethurĩra, mandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, mũrĩithi mwega, ndathirĩria andũ aya Roho Mũtheru nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mohonokio wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ira nĩ ndĩroigĩte nĩ tũkũingĩra Zoom-inĩ na tũtinahota kũingĩra, na Ngai witũ no mwĩhokeku, no mũthĩ nĩ ndĩretĩkia no tũkũnyitanĩra mahoya-inĩ mahwa-inĩ. Ngai witũ atwĩtĩkĩria eta mũrata, arĩria mũndũ, mwĩre tũingĩre tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na ũgũkorwo ũhunjĩtio kiugo kĩa Ngai. Oho ndingĩriganĩrwo nĩ kũmũririkania ũhoro wa Friday ya mahoya. Inyuothe arĩa me gũkũ Kenya na arĩa mangĩhota gũkinya mũgoka tũnyitanĩre hamwe. Ngai witũ aromũrĩithia, Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Tindia thayũ, umagara na thayũ, na ũhũndũke na thayũ. Ndagwĩtĩria security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ũhithwo nĩ Ngai, tũhithwo nĩ Ngai, hithwo nĩ Ngai, ngitĩrwo nĩ Ngai, ũgitĩrwo nĩ Ngai, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ikorwo irĩ hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwendete na wendo wa Mwathani. Mũgambo ũcio waigua ũmenyerere mũno tondũ nĩ mũgambo wa Ngai, nĩ mũgambo wa Ngai. Handa mbegũ rĩrĩa kwagĩrĩire kũhandwo, hĩndĩ ya kũgetha ndũgacerithĩrie magetha maku. God bless you. Bye bye. Nĩ ngwendete mũno. Shalom, shalom, shalom. God bless you.